Simon Kibe na uria urehaga tabarĩra citiganĩte thĩinĩ wa Inooro TV na uria nowe mwene Simon Kibe Foundation ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio mwaka mũhĩtũku. Foundation ĩrĩa nĩ ya gũteithĩrĩria andũ na makĩria arĩa maumĩte njera-inĩ thutha wa kũrekererio ona kana arĩa magĩkoretwo makĩrĩkĩtie cioho itiganĩte kuma njera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Simon Kibe nĩ agĩkorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya Kieha na ũũ nĩ wiki ĩmwe tu thutha wake gũgĩkorwo akĩrehe rũgano rwa mwanake ũĩkaine ta Dennis Kimani tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ Ciitu na ũrĩa ũkundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 15 thutha wake kũigĩrĩrwo nĩ akorirwo akĩnyita mũirĩtu wene kĩa hinya. Aihũirwo nĩ ruo rũingĩ na maithori, Simon Kibe athire rũrenda-inĩ rwake rwa Facebook na ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa agĩkorirwo akĩruta. Nĩngũgũthomera. This is among the saddest stories I have covered 2023. Sometimes I pretend and try to be strong when doing the interviews on Njera-inĩ Ciitu and Wathireko, but deep in my heart, I feel sorry for our people. Nĩndĩrĩandĩka ibuku one day, praying and working hard for this brother. Deno, trust it shall be over soon. Na Simon Kibe ũguo nĩguo agĩkorirwo akiuga atĩ rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Dennis Kimani nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na rũrĩa rũtũmĩte akorwo ena kĩeha mũno thĩinĩ wa ng'ano iria akoretwo ekĩte mwaka ũyũ cia tabarĩra ya njera-inĩ Ciitu. Aho nĩ akoretwo akiuga atĩ rĩmwe nĩ akoragwo agĩtua ere sawa rĩrĩa areka interview cia njera-inĩ Ciitu na mũno makĩria agĩka cia mbeũ njĩthĩ na oho tabarĩra ya Wathireko, no thĩinĩ wa ngoro yake akoragwo ena ruo rũingĩ mũno tondũ akoragwo akĩmenya aciari kana andũ arĩa morĩte kana arĩa mohetwo makoragwo na ruo rũingĩ mũno. Naho agĩkorwo akiuga atĩ mũthenya ũmwe nĩ arĩgĩkorwo akĩandĩka ibuku na nĩ aragĩkorwo akĩhoera na akĩrutanĩria mũno makĩria nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ ũragĩtwo Dennis Kimani. Agĩkorwo akiuga nĩ arehoka atĩ maũndũ ma Dennis nĩ magũgĩkorwo magĩgĩũka wega thutha-inĩ mũno makĩria na Ngai akĩrĩ gĩtĩne na nĩ aragĩthiĩ na mbere na kũmũhoera. Na mwĩroreri ngũririkanie atĩ ng'ano cia njera-inĩ Ciitu anake anini nĩ magĩkoretwo magĩkuruhanio kana magĩkorwo makĩnyitwo na aingĩ maragĩkorwo makĩnyitwo na kwĩrĩkana magĩkoretwo ndũgũ-inĩ cia kĩwendo na airĩtu matagĩkinyĩtie mĩaka 18 na Dennis nĩ ũmwe wa anake arĩa makĩnyitĩtwo. Na ngũririkanie ngũcokie thutha hanini ngũririkanie atĩ mwanake ũgwĩtwo Dennis agĩkorirwo agĩkĩigĩrĩrwo nĩ agĩkorwo akĩnyita mũirĩtu kĩa hinya ũndũ ũrĩa ke atekĩte na nĩkĩo agĩkorirwo akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 15 no ngoro-inĩ yake agĩkoragwo akiuga we nĩoĩ ndarĩ ũndũ ekire mũirĩtu ũcio na nĩonekanaga na maithori maingĩ mũno agĩkorwo akĩheana rũgano rũu rwake. Na hau andũ nĩ mathire hau comment section-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe na magĩkorwo magĩkĩmũtũmĩra ndũmĩrĩri ici. Mũndũ ũgwĩtwo Kim agĩkorwo akiuga hope justice will be found for this young man. Mũndũ ũgwĩtwo Priscilla Kimani agĩkorwo akiuga it was so emotional in a way I cried justice for him. Mũndũ ũgwĩtwo George Ndung'u agĩkorwo akiuga I can't judge cause I'm not God. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Blessing Terry agĩkorwo akiuga justice for this young man cause boy child are in danger. Sari Mongai nake agĩkorwo akiuga may our Lord intervene in this sad case. May he judge the no fairly cause he is the only fair judge. All the best Mr. Kibe. Nake mũndũ ũgwĩtwo Kenneth Kamau Chege agĩkorwo agĩkĩmwĩra brother be blessed as you are blessings to many, continue with the spirit. Na icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria andũ magĩkorirwo magĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe na aingĩ nĩ maragĩkorwo makĩhoera mwanake ũgwĩtwo Deno justice na magakĩhoka justice nĩ gũkorwo igĩkĩonekana ihinda rĩtagũgĩkorwo rĩgĩtake ihinda rĩraya. Na mwĩroreri ngũririkania macio nomo mamwe marĩa tũkĩrĩ namo kuma gũkũ kwa Nyarari ya Mũrang'a na ngũririkanie no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmathĩra maingĩ mũno na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria no kwa ndagĩka ĩno nĩ ngatho.